nduri wira uraruta ri no njitike guka back ndogetekera tari utue Bere North for example Yes. Bere North. haya DCP ni rarugami mundu PLP ni rarugamia mundu PLP ni kurugamia DP mauga gitene kiao yes yurage kiaga haya Maravali na Jubilee ni rarugamia Marava nakuo ri already DCP ni tangathite mundu wao DAP nayo ni raiga ni kwao haya riure you know friendly fire kills of course etigwo eni friendly fire mwaki no ikono wa guthaka naguo ti wa kiria ti wa gucina kwenda gucina mundu ri mugithaka naguo gukimucina mathi gwika campaign ri mari uguo mathi ri na otare ona UDA no igukirugamia ri aya ri urenda kunjira mu PLP ni araragia wega wa mu DCP oneka mathafu the DCP ndirugamitie mundu already ni mekurugamia ithe ndigite candidate wao ni ngania kuria Marava ni aigire ni atangathirwo ndari Marava candidate wa DCP aretwo Edgar Busiega haya Edgar Busiega ri of course no kone akirihite nyamu ile citagwo riri nomination fees etigwo ni uhuthu hihi ye koroni arihite ungicoka unjire ndi Busiega unjire ati jeherere ri ingihera ona ndenda turore guku gwitu Bere North guku gutukonie muno DCP agwa ni ekurugamia mundu DP igane kwao PLP agwa ona ndaratigwo na thutha of course UDA ni karugamia one friendly fire kills makera na atia ibethe Jubilee koragwo kiria biu gutikondo Jubilee tari neguo Jubilee ni kama ni national no dimonaga micamani-ini ya acio mareka siasa ciao na njira ciao chini ya maji no ngithio uririkana warikana hindi rajirite ni rorete marori mao na gukugwe micani acio mathia gucagukora andu matikaga micamani ya press conference ni Jubilee ri tondu taru ngirora ake tucoke mbica-ini ino ri tani tucoke front page tuone kabica ino ya atongoria aya haria iguru biu uyu ni undu ndona wi mwega kwiyuria turore mbica ino ya atongoria aya Njoroge ha hena Eugene Wamalwa ni wa DAP Kenya hena Gachagua ni wa Rigathi Gachagua wa kema kia DCP hena Martha Karua wa kema kia PLP hena Kalonzo Musyoka wa Wiper Matiang'i wa kema kiriko by the way Matiang'i ni ndio kiama giake ndari uiga Mukisa Kitui ni wa Ford K Ford Kenya dika agati Ford Kenya no wari kia matuge hena Mithika Linturi hau wa kema kiriko Linturi ni wa DCP haya imodo JB Motivator yule ndio hale thutha ucio ha thutha ndira ucio ni etagwo Saitoti Torome ni oroka na Jubilee ni represent ka Jubilee mung'ethaniro-ini uyu riu ni kio itarakiona Jubilee edi no riu ni ndakimenya kiragiria riri nyone Jubilee mung'ethaniro-ini uyu no anga Jubilee hana terathi eika turugame page 10 turerwa atiriri arutwo aciari ni mekuigua wega kana ni mekugea na ihumuka thutha wa thirikari kugwithia thogora wa university no gwithitio na mbeca njega ri tari mundu thomagira medical itawo preclinical tene mwaka mugima maraiha 360 riu cio uka 260 eherio girigana huwa ni waheo haya riu nikio thukuru cia university ira makira njia kunegena haya nona riu iyo ngenayo medicine clinical arari ha 720 riu cio ka 447 yeheretio icere horetwo ciringi 300 ni cieherio uyu hato 300 haya ungera guthoma utuike ta mundu gwitwo ndagitari Irungu wa Shine Dental ri dentistry ni gwitagwo dentistry ni we ya Irungu wa tene ngirarihire 720 riu uririha 440 we wacerahurwo ningi nawe ciringi 300 huwa ungienda gutuika ndagitari kama Waranet ni veterinary iroka 564 ni waguthirwo ni weherio 150 riu ri ha hene gana andu mekunegana gitia ndigũkwĩra nĩkĩ kĩranegena tatwĩre nĩkĩ twambe tũrore kothi imwe kothi ingĩ ũngĩenda gũtuĩka pharmacist tamuthuri mũrata wakwa mwita ũmĩrũrĩ wa haha wa Dova Farm anjĩra Dova Farm aranjĩra atĩrĩ ndĩrerwo ũrarĩhaga 500 rĩu ũrarĩha thiri ite nĩ weherio kwĩ 200 yona engineering kothi no engineering engineer ndo ta Samuel Jago wa Diguro ni engineer no ngiwe engineer ni aige muno ma engineer ni kurarira engineer haya ma engineer ri tene mararihaga ciringi riri 432 ehejo ni architectural engineer wa surveying ri ararihaga 396 yari ri hatu ite fine eherio 120 uganda gwira uyu turutaga ri wotangathi ri githe ndukire kuria kwa humanities and social sciences kuria kianda githe ndurona wira uyu guthoma Njoroge turarihaga hakuhi 200 riu turariha 130 ni twehererio 70
Uguo ni kuga ati no uthie thome thukuru uri he gatagati ga ciringi 9,000 na magana na 37 kuringana na semester. Thukuru ciothe cia muingi, university ciothe cia muingi. All public universities. Thukuru university ciothe cia muingi have been directed. Ni muhetwo na ni watho. Kana ni mwathitwo. Should take effect from 1st of September 2025. Kugoithia thogoro wa mathomo uranjia kurutithio wira mweri wa kenda mweri 1. Will apply to both first year na ni kuma mwaka wa mbere and continuing students. Nginya mundu atarikitie. One. All public universities are further directed. Na no muracoka mugathwo ringi. All what? All public universities. To update their admissions and finance portals. Mutu ni nginya mbeca cianyu na mathomo hari makinyite. President William Ruto ne ugire atiriri hinde mwe. Atindiketwo muno ekure ya London. Ne ugire bururi uyu wa Kenya nyura wina mathina maingi muno ruhongeni rwa githomo. Na thina uyu wa betie right from basic to higher education. Kuma githomo kia chekechea kiria giathi nginya kia university. Na akiuga mathina ma githomo Kenya Njoroge they include shortage of teachers and lack of infrastructure. Thina ucio ungi wari funding model. Tondu githomo kia Kenya kiari gia itonga. Agiukana mutaratara president agitindekwo muno wa gutigirira atiriri Njoroge mwana wothe ri ni agia na equal chance to education and in life. Rurona githomo kiragoithirio thogora aracoka araiga atiriri yearly households contribution range from 10 to 40%. Gutire muciari wagire kugiria more than 40% ya mbeca iria rihagira mwana wake university. Na ici koguo mwana arihite githomo ke mundu arihire mwana wake githomo ke university. Mbeca iria nyingi angiriha kuringana na uhoti wake ni ngirigana 50 mwaka. To the page 12. Nwanyita kama u. Ni ngirigana 50 mwaka. Muciari ro riha mbeca iria nyingi pia akirihira mwana university. Ni ngirigana rimwe kuringana na uhoti wake. Ni ngirigana rimwe ria 50. 90% ya ciana icio ni iraheo government scholarship. Niki kingi turenda nyumba itu. Tuthie karatathi namba 12. Haya kwena bukirira yukite gwe thirikari thirikari kuga ati ni gukorwo ekigira mucere kuma bũrũri wa nanja mabũrũri ma nanja. Senator Gwenda muno wa Kirinyaga etagwo Murango na ndimwendete tondu wa kurugama na arimi na rugamaga na andu ao muno na hindi aturaga rugamiriire kamiti ya urimi kuria Senate. Kama wa Murango ndukamwigua mehemehe-ini na ni rafiki yangu anasimama good, anasimama na watu ya Kirinyaga na ni wakulima. Arauga mena thaici kiria mucere ni muingi Kirinyaga. Thirikari ndirona uguo irenda kurehe mucere wa raithi niki na mucere wikuo muingi muno kuria Kirinyaga. Nake mutahi wa Kagwe uria ni minister wa urimi araiga atirira ni riu hani honi na wira ni wira ni muritu wa thirikari. Araiga atiriri Kenya tu mucere witu wothe uria wikuo ri ukoragwo wi akauntaga just 20%. Wothe nginya uria togo kumweya nginya kuria Yala gwitagwo Yala na Hero mucere rothe tukuragia 20%. Kugo nginya tukure mucere kuma bũrũri ma nanja. No riu andu a Kirinyaga maraigua guoya mucere wa nanja woka ri wota gutuma mucere wao wambe gwaga kugurwo tondu mucere wao wi gorogoro kidogo. Na marauga atiriri matogoretio ni Mheshimiwa Kamau wa Murango. Wa mbere uhoro ucio wa kurehe mucere kuma nja wambe weherio. Wa keri 80% ya mucere uria turi ya Kenya Njoroge umaga Mwea. Ti uguo turerwo 80% ya mucere uria turiyaga umaga Kirinyaga. Na minister aruta ko data tito mucere uria tukuritie ri no hotire gukita needs to by 20%. Riu gwicia no tuhikurirwo makombe ma mucere Kirinyaga tuonekana kwina mucere kana gutire. Tuge confirm. Andu a Kirinyaga matingihenania tondu ni nginya governor na Murango no igua ni aria. Ni ndona nginya murata kwa CPA wa Rũĩ wa Geci wa Rũĩ akiaria. Maraiga mena mucere muingi muno to ciao kuri ICPB. Koguo waziri Kagwe no urahenania. Aca. Ndio urakihenania haha tondu hena maheni. Tondu kuratika atiri thirikari rega atiri kwina 20 mushara uria twinaguo ni wa 20%. No riu no ni ndanyita. Thaici andanyita haha Njoroge. Thaici mucere uria twinaguo Kirinyaga ri ni makonia 50. 50,000. Koguo ri makonia ma ni meguthira niwe yo 20%. Ti Kenya ati tugethaga mucere 20%. Uria wiho thaici ucio maraiga wihurite makombe. Ni ndanyita uria thirikari irakiuga. Uria wiho ri ti muingi. Tukuria ihinda inini uthire. Andu Kirinyaga nio marona wi muingi. One. Tondu wi kwao. Kenya kuhuthagirwo makonia maingi muno ma mucere. Uguo niguo minister. Ya niguo aroiga. Mucere uria twinaguo ri tukuria kahinda kanini uthire. Ona ndungituhunia mieri iri. Koguo waziri ndakiri right.
nĩ ciaca iria ingĩrio maũndũ-inĩ maya. No Mũrango ũraiga atĩa, the farmers are struggling to get markets for their produce, yet the government is planning to import the product. No igua, we have over 50,000 bags. 50,000 bags nĩ nini mũno harĩ bũrũri wa Kenya. Njũria kĩũria tondũ ndiũĩ no mũnjĩre thirikari nĩyo ĩgũraga mũcere, ĩgũragĩra andũ mũcere, kana mũcere ũthiaga atĩa? Nĩyo yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ kwĩna irio cia kũigana. Kĩũria kĩrĩa Ndori Njoroge nĩ rĩrĩ, thirikari nĩyo ĩgũraga mũcere kuma Kĩrĩnyaga? Nĩyo yarĩhire kaũndũ kau ga kũmagũragĩra. Okay. Nawe nĩ kũheoyagwo mũcere kana nĩ kũgũra ũgũraga? Niĩ kũgũra thiaga ngagũra nduka-inĩ. Hau kama angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũraga mũcere ũcio rĩrega ũtũhe nĩkĩ ya ũgũra? Ndona tũguo tũraigua nĩ kũra import atĩ nĩ thirikari ra import nĩ kũhingũra Mũrango andũ ma import. Kaingĩ ti ethiaga kũ import. Tondũ nĩ njigua thirikari nĩ ĩragũra mbembe rĩ, tũrega kũheo mũtu nĩkĩ? Githĩ thirikari ĩhũthĩraga taxpayers money kũgũrĩra andũ mbembe? By the way, that's a good tũrega kũheo mũtu nĩkĩ? That's a good question. Ndirĩ na anja. Thirikari nĩ tũgũragĩra waru andũ a Nyandarua. Andũ a Nyandarua mũrĩ muona mboga cianyu ikĩgũrwo nĩ thirikari? Ibũthagĩre mũgũnda. Wenda kuga mũcere mekwo atĩa? Nĩ kĩũria ngũragia. Ndirĩ ũndũ nyendekithĩtie. Nĩ kũri ndĩũria atĩrĩrĩ Njoroge. Tondũ thirikari nĩ twaigua nĩ ĩgũragĩra andũ rĩ. Yagũra rĩ, indo icio nĩ tũheaga. Tondũ nĩ njigua mbembe nĩ igũtuĩka nĩ ciagũrwo. Ĩtiguo? Nĩ ũheagwo mũtu? Aca. Ciagũrwo icoka igathikũ. Cikĩriricio NCPB rĩ, ciũkaga atĩa? Indo iria thirikari ĩtũgũragĩra rĩ, mĩgũnda-inĩ rĩ, ithiaga kũ? Iria tũrĩmaga, thirikari yagũra. Tondũ niĩ ndiĩ ndathiĩ nduka ngerwo Wakang'ethe kuwa mũtu ũyũ ĩ. Tondũ tũrarĩ andũ arĩa makoragwo mbembe kũrĩa Rift Valley, njiguaga mbembe ciao mathiĩ rĩ, cioma rĩ, cioga ikagũrwo nĩ thirikari, cikaingĩrio makũmbĩ-inĩ ma thirikari. Thirikari ikĩririci mbembe icio rĩ, nĩ kwendia endagia kana Njũri kĩũria kĩngĩ, tondũ nĩ njiguaga thirikari nĩ yarĩha arĩmi a igũa bilioni 17. Rũrũ wathiĩ supermarket ũkerwo cukari ũyũ nĩ bure, thirikari nĩ ĩrarĩhire arĩmi. Ũkerwo Wakang'ethe kuwa kiro ici igĩrĩ nĩ wagũrĩrwo nĩ thirikari, tondũ nĩ ĩrarĩhire andũ a igũa. Kamũganjũria kĩũria ndarigwo, nginya ndageri kwĩyũria ti therũ rĩ, wagũrwo thiaga kũ? Njoroge tũthi Kiambu, page 22. Mũcere ũcio kiuma kana mũcere ũcio kiuma NCPB thirikari ya ũgũra rĩ, nĩ kwendia ka wendia? Na ũmenye ĩgũraga na taxpayers money. Niĩ ndĩ ta mũrĩhi wa igoti rĩ, kĩndũ gĩkĩ thirikari yagũra rĩ, kĩndeithagia na kĩ? Nĩ kũheo heagwo kana thiaga o kũgũra? Ũrĩ wathiĩ nduka-inĩ ũgakora cukari wa government of Kenya, nĩgetha gũtuĩke mũrĩmi wa kĩgwa gũtũrarĩhagĩrwo mabilioni. Njoroge ndũnjokerie. Page 22, Kiambu. I do not work for the government. Tũrĩ twagũrĩrwo waru citũ harĩa rũgongo, kana tũminji tũboga tũu nyeni cia kĩna, ũrĩ waigua thirikari rĩu nĩyoka ya kũmũgũrĩra kĩrĩ inyuĩ mũrĩmaga. Haya, tũthi page 22. Kiambu rĩ, Kiambu nĩ mwagĩire mũnyaka. Gavana wanyu nĩ arahĩtũkirie, nĩ arendekithia budget ya ciringi bilioni 23.8 cia gũhũthĩka gwaka kilomita nyingĩ mũno cia barabara. Nĩ marauga Kiambu nĩ maretĩkĩra barabara nĩ irekereirio, no ũyũ rĩu nĩ mwaka wa gwaka barabara cia Kiambu. Tarĩu hega barabara ka haitũ ga kuma handũ hetagwo Hang'ang'ĩra gũthiĩ nginya Mũnanda-inĩ. Koru. Ona gũtuĩka barabara kau ti kandĩke haha, no wega nĩ wakagweta. Koru mũno. Hihi nĩ mũgũkĩrorerwo, tondũ Kiambu marenda gwaka kilomita 1,600 cia barabara mwaka ũyũ. Nĩ rami kana nĩ cia cigwakwo na njĩra ĩno. County government ya Kiambu nĩ ĩrenda gũka na kĩganda kĩa asphalt. Tarora asphalt nĩ kĩ? Asphalt nĩ ta kĩrami we, asphalt, a material that combines aggregates like crushed stone and sand with liquid bitumen, which is then used for tarmacking roads, parking lots, and other paved surfaces. Asphalt. Kiambu mũbangĩtwo wega mũno. No igua? Megũka na kĩganda kĩu
ya gutukania indo icio cia gwaka barabara ĩ make kilomita 1,600 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa thirikari. kilomita 1,600 na mnyo gaka kilomita 1,600 Kiambu no amihũria therami. Tene Njoroge rĩ Kiambu wa matangi 5 karĩ kilomita 3 cia barabara Kiambu wa matangi 5 karĩ ciakagwo na milioni 6. Kilomita 3 wa matangi okarucira kona 400. Okay. Mbeca icio ingĩ ciothe maciathiaga ku Ngai wa igũrũ. Haya wa matangi arahũthĩra excavator ciake cia county, grader cia county, roller compactors cia county, marori na water bowser ma county. Na nĩ cimobilizĩtwo na ikadeploywo sub county ciothe cia Kiambu. Danyita. No igwa matangi 5 ka kilomita 1 ya Kiambu barabara yakaona milioni 2. 1 kilometer cia 2 million. Rĩu icoka 400. Tondũ arahũthĩra macini cia Kiambu na kware cia county. No nĩ akũhũrwo nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ tũke gĩthomo ta tũrĩa gĩthomo nakĩo marenda atĩa harĩa 1 2 3 maraiga nĩ mahetwo 2.3 billion cia gĩthomo irĩ kũrĩkia thukuru na icoke cia ECD na icoke igĩ na mbere na kũheana irio iria iheagwo arutwo makĩria ya 46,000 na icoke kũheanwo na bursary kit ya ciringi milioni 500 ĩrĩa rongererekire kuma milioni 500 nginya 750 million. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yekĩra 1.2 billion Mr. Githinji twambe cokera rũgongo health ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũrakua mbeca iria nyingĩ biũ. Ũgima wa mwĩrĩ Kiambu ũraneirwo 8 billion cia kũrĩkia gwaka thibitarĩ iria irako. Kiambu nĩ kũrakwo thibitarĩ Njoroge. Nĩ irako cirĩke gwakwo ciĩkĩrwo equipment njerũ na motungata madigitizwo. O atĩ no korwo wĩ Limuru na waria na ndagĩtarĩ wĩ Thĩka. He ũrĩa mekũnyitithania thibitarĩ icio ciothe kĩmĩtambo. Macoke nĩ mekũrora ũhoro wa kũgũra ndawa ona ũtuĩka tũronire ciragũrwo tikaiywo na mĩcara ya mandagĩtarĩ. Hena 1.2 billion cigũthiĩ kwa ũrĩmi. Ici nĩ igũgũkenia mũno mwĩna kĩmiti na thuku wa mũgambo na thuku. Tondũ county nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana tũkũrwe akorwo nĩ kwenda kũrĩithia tũkũrwe na ngũkũ. County nĩ gũthiĩ na mbere kũheana certified maize seeds and fertilizer. Mbegũ na kĩrĩa na fertilizer. Na ndũgathake na maũndũ macio Njoroge magĩteithĩtie makĩria ma andũ 700,000 a Kiambu. Aya ndakĩonire mwanake ahetwo tũkũrwe twĩrĩ rĩu na ngũrũ hakuhĩ 8 ngũrũ kwa ciaranaga mũno. Aya nĩ megũthiĩ na mbere kũheana AI mbegũ cia AI na kĩndũ gĩgwĩtwo milk coolers. Haya Kamau, macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa bilioni 23.8 cia Kiambu igũkorwo igĩka. Macio mangĩ nĩ makĩgia ũhoro wa administration, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa sports, mathako mũkũheo milioni 400 ma 21, ũhoro wa wonjoria. Maũndũ macio mothe nĩ mabangĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu. Kamau ndĩrenda gũthirwo tha. No nyende wambate hau Lamu. Nona meri ye hau. Ndamĩona. Meri ĩretwo Al Mifta. Ni floating restaurant. Ugathiĩ ũkĩrĩaga kĩndũ gĩtagwo Swahili dishes. Na seafood. But no alcohol is sold. Ngwĩra ma Njoroge ĩno ndingĩingĩra. Ndingĩingĩra. Ũrona nyamũ ĩhana atĩa? Kĩrĩ njega. Acha. Ndona nĩ mũkawa floating. Gũkũ ndingĩingĩra. Ndakwa. Nĩguo wambere nĩ guoya wa maĩ. Ona no nĩguo rĩorerwo. You can enjoy a trip while swinging your feet in the water. No igua thĩna nĩ mũru rĩ. Rĩu nĩ kĩgĩkĩ kĩronanio nĩ bũrũri. Karora cia Japan, South Korea nyamũ iria makoragwo nacio. Rĩu nĩ ũrona igitĩtwo atĩa gũkũ igũrũ. Manyeki maya mangĩnyita mwaki. Gũka kĩrĩ maĩ-inĩ. Gũkũ mĩena-inĩ nĩkĩ? Nĩ bamboo. Mĩrangi mĩkũrĩrĩru ĩreka atĩ. Rĩu nĩ kĩgĩkĩ atĩ mũtigũra nyamũ njega kuma Korea kana Japan. Nĩguo andũ marenda. Kũratika a Kenya marenda ũguo. Ndikĩrĩ hau thĩna-inĩ ũcio. Sawa. Gĩrĩ kĩna bija page 21. Page 21.
Guko ni Naikuru 24 sorry page 24 sorry page 24 guko ni Naikuru kwa Governor Susan Kihika guko ni Naikuru hahe na atumia ino ni barabara itagwo Mosque Road ikoragwo Naikuru City mendagia waru no ruri waru ni cingihite muno ireferere mararĩendagia ciringi 800 rĩrĩa matano bucket ya waru mwĩroreria iko wendagia chipo ni ngwa gũithĩria andũ chipo kana wongerere gĩthimi gĩa chipo tene raimaga bucket ĩrĩ maciringi 800 rĩrĩ maciringi 500 na nĩ wega ũkĩgũra waru rĩ angĩkorwo nĩ ũgũraga rĩ bucket ĩno rĩ ũgatigĩrĩra yothe nĩ yaitĩrĩrwo no mĩrore ona theri rĩ ũkarora ihana atĩa atĩ nĩ kwa ĩkĩrĩtwo gabati gũtuĩkaga ona rĩrĩ kĩrĩa gĩthimiti ona gĩkoroga ndũgakorwo na waru cici igũrũ no nuthu rĩ na ndirũgwo nĩguo mekĩte rĩ nĩ maũndũ mangĩ koguo nĩ ciekĩrwo bucket ĩribaribwo atumia mwĩre nĩ njono kohe mũtumia ũratwĩrorera na waru icio nĩ thaka muno nĩ ũreyona TV nĩ mũirĩtu kana mũtumia we wĩ hau ũrendia waru geithĩka we nĩu gaka karaigĩrĩrwo igũrũ nĩkĩ ukahĩkĩrĩa togũbanga no design togũbanga nĩ agũcibanga ũguo ti ũndũ mũhũthũ nĩ kawĩra ĩrabatara nĩ delicate art of balancing kana ti gaka karekĩrwo kana kwanga nĩ kwarĩte njũru nĩ gatarũku gaka ũngĩoya ũguo nĩ ciaitĩka ciothe ti arĩa mũrathondeka tũneti tũtũ matiai matiri ĩyo gaka ũngĩoya ũguo ciothe ciagĩitĩka no nĩ ũndũ mwega kũrĩa Nakuru City koguo bucket ya waru thaici ĩrakinyia rĩu mũndũ ũrabanga igongona na nĩ irio cia Gĩkũyũ njiguaga no nginya cikorwo gĩkorwo mwĩna mũndũ ũrĩa igongona weekend no nginya rĩkorwo na kĩndũ ta waru waru nĩ irebe rĩu hĩndĩ ũreciria igũrĩtwo atĩa kĩna ngobu ĩkĩendio 500 gũkũ ũreciria tũgũrĩirwo atĩa ĩgĩtwarwo taũni irebe rĩu rĩgũrĩtwo atĩa kũrĩa mũciĩ no ageithio nĩ ngaru ya junior ndageithĩka mũno no wakũrĩa thubu kĩarenda atĩa anjĩra good job asante tũcokereria na ngathĩti ya The Standard Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ruiru Mabati Factory abuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩwagĩa na riri wa mwanya endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre waigĩrĩra oda yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700 Murega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ chairman Top Killers Kenya we wĩna matanya ma kũgũra buroti ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
There has to be something much more. Musemanyo ni aroka hana tena wasiwasi kila mundu kingina kwaria. That is not right, man. That is not right at all. Bethe mwimenyerere. Kare no athiku amugarure ndeto no yothe mwikore nyoni nyumurekera njera-ini. Tugithie gatheti no ngejorogere na tuguthie ihenya mathani mathiu muno na giteo njetekiria njuge maundu meritu nderwo kuria ruiru ri mundu cio haria karuguru ni matuka araka na araka matuka barabara-ini ya muingi iria ngiteithiriria kungiumira mwaki kuria ngari cia kuhoria mwaki cingegera kuria mwena wa karuguru bypass message iyo enge ndatumirwo ni mundu gwitwo Eliud Miringu aranjira thirikari iguraga irio cia kuheanwo kuri public institutions ta prisons the military kwa jeshi guko turonire ni mara katiraji thibitari odoma na need institutions nikyo thirikari iguraga irio cio iguraga igatwarwo honge-ini icio cia bata cia thirikari niguo no ndukwenda kuga hau hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ngĩongerera reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ ũrĩa mathaa matũtengeretie na Kamau kuratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ruben Kigame ũrĩa nĩ mũini na nĩ arĩa arũgama gĩtĩrĩro gĩa president na gwĩcio na rĩu no arenda kũrũgama arauga atĩ bũrũri nĩ ũhana ta ũrenda kũriganĩrwo atĩ atongoria anene a rũhonge rwa ũgitĩri matongoretio nĩ Minister Kipchumba Murkomen mũnene wa DCI na mũnene wa borithi Kanja atĩ nĩ magĩrĩirwo kũigithio mũrigo wa mathĩna marĩa matũngirio kana ruo rũrĩa rwatũngirio arutwo kana anake aitũ na airĩtu aitũ hĩndĩ ya mũrũrũngano ya Gen Z. Ruben Kigame akauga nĩ kũragirwo makĩria ma andũ 100 wĩkinaĩ ũrĩa arauga ona twa gũcirithĩrio gũkũ nĩ wa gũcirithĩrio igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC maũndũ merĩ arakuoti akauga Minister Kipchumba Murkomen nĩ arutĩte watho wa shoot to kill riu ni kune kuhitiria andu kuga andu marathwo moragwo ungithi haria page 6 agacoka akaririkana ona President William Ruto ne ugire ti kuraga ni kuratha maguru kogo maundu macio meri ni maundu mekuraraka Kigame muno na nikio arauga anene a bururi na anene a ugitiri makuithio murigo wa ngero iria ciekekete bururi-ini uyu mahinda-ini maria tuonete maandamano hata vi page 2 Kamau na tutirikara muno it's okay page 2 ri X nĩ ũmĩũĩ nĩ ndĩmĩonaga nĩyo Twitter nĩyo yarĩ tene Twitter nĩ nyonaga andũ mandũmĩra ũrĩa kũrerwo nĩ irahũrwo he mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ kana ũthiĩte arenda Communication Authority of Kenya they urging to dismiss a case hinged on spread of harmful content na spread of harmful content including pornography, hate speech and privacy violation kuratika X nĩ hũthagĩrwo ũru mũno nĩ koretwo gĩtambia ndeto njũru mũno cia gũkũna gũicaitia andũ ndirakĩmenya mũndũ petitioner etwo Felix Kibet arenda atĩa hai arauga atĩrĩrĩ X rĩ nĩ cokete gwĩtĩkĩria andũ gũthondeka account na marĩtwa ma maheni na kuhũthĩra mbica cia andũ tarĩu no ũthondeke mũtambo wa X no ũhũthĩre mbica yakwa na wĩonekage tarĩ niĩ na rĩu andũ acio marekererio rĩ nĩ acio maratũma propaganda ndeto itarĩ njega ndeto harmful angĩ magatũma pornography na angĩ mageka maũndũ moru koguo mũtambo ũyũ wa X ũrorwo nĩ ũndũ wa kũgitĩra rĩrĩ ũguo ndĩrauga ũma one kũgitĩra ũma na getha icio no hingũre na ndĩte we na njĩkĩre mbica yaku ĩtũ titindaga nawe na njĩkĩre mbica yaku au tondũ nacio na ũnumage na kũndũ njambĩra othe kwenda rĩu na nĩ kũrĩa icagi-inĩ tondũ ndiramenya rĩ kana ndĩ mũciĩ rĩ ndiuga hĩ Njoroge rĩ nĩwe woiga kumbe tiwe hau kĩanda harauga atĩa tuonia andũ headline State tells Kenyans to brace for higher fuel prices Akenya mwĩharĩrĩrie thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra thĩinĩ wa matukũ mokĩte tuone headline nĩgetha matikĩgenie ndeto citũ atĩ state kana thirikari nĩ ĩrera a Kenya mwĩharĩrĩrie mwenyitie mũthiori mwĩrũmie rũriginda thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra no nyende matwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma thogora wa maguta Kenya wambatĩre hĩndĩ ĩrĩa nĩ kũgwa ũragwa mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ thiĩ page 3 rwagwĩcũtha rũtirĩ ruo page 3 he mwarimũ ti mwarimũ arĩ ndereba wa thukuru akinyita kana kia hinya nĩ ohwo akĩohwo mĩaka 25
oho 25 akiuga ndanaiganĩra we akiuga ndanaiganĩra agĩcokia cira riko araguthwo maica nĩ ohwo biũ nĩ ohwo biũ nĩ ohwo nĩ atũre kũu abĩte akaguthwo mĩaka 25 nĩ jaji agĩciria atĩrĩrĩ atĩ athiĩ agacokia apirũ ahota kũrekio jaji amũria rĩu tiga ũguo nĩ ũngĩrakiumire after 25 years tamenya kĩmaramari kĩu kĩaneirwo kairĩtu kau kwa mĩaka 6 nĩ nyina nyina akĩmũra atĩrĩrĩ ndwarĩra mwana ũyũ cukuru tondũ athiaga na kĩrĩa na thukuru mũndũ aneo mwana rĩ akĩmenya gũthiĩ akĩmũnyitaga kĩa hinya nĩ ohwo maica aretwo atĩa aretwo Korir Vincent Korir a school driver ndereba wa bathi ya cukuru akaneo mwana handũ hatware mwana kĩra cukuru agakenia na mwana rĩu reke ngĩkwĩre funga ya kabisa arathire kuga atĩ akĩamba akĩoho mĩaka 25 agĩthikwo acokie cira riko arohirwo maica jaji aramwĩrire rĩu ona nĩ tũrahĩtĩtie rĩu gũkũ ndũrakiuma tarũgama page 9 Njoroge page 9 rĩ mũrata waku rĩ ndimwĩrĩga by the ndimwĩrĩgĩte na nĩ arehwo ngathĩti-inĩ ũmũthĩ na nĩ tũkũmũcaria tondũ nĩwe wa East Africa nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ ũhoro wa rĩrĩ biacara ici tũiragiragio tekĩra mbica ĩno ĩ page 9 ni Caroline Karugu ya Principal Secretary wa East African Community niwe PS Dr. Caroline Wanjiru Karugu kaĩ mũndũ nĩ acenjagia nĩwona ona ndũngiuga atĩ ndatũrĩte atarĩ wĩra Karugu nĩ ũkuona ngeithĩke mũno PS Njoroge ndũngiuga atĩ ndakoretwo atarĩ wĩra rĩu nĩ tũgũkĩmwetha nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ rĩrĩ tondũ nĩ marandĩkĩra thirikari ya Dodoma kana Dar es Salaam na mũndũ andĩkagĩrwo capital city ũguo ĩrenda kuga atĩ nĩ kũgirĩrĩria akenya tũmakaũrĩa biacara kũu rĩ cio kĩtũmũzuri ona kanini kega wamuona mũheshimiwa kana karobia tuaulize sasa nĩ arataitwo acio nĩ matuagĩra thimũ nĩ tũkũmetha Karugu nĩ tũgũcaria ũke tũcirie ũhoro ũrĩkũ ũcio wa twĩre twaingatwo mwĩkũ kanini kega na mheshimiwa Karobia rĩ mũgũtwĩra akenya maraingatwo Tanzania mũgĩkatia kũu page 18 Mr. Njoroge cikĩ ciothe nĩ tũgũthomete koguo mwĩroreri wona tũgĩcirũga nĩ tondũ nĩ twacithoma ngathĩti-inĩ page 18 njohi no mũranyua kambuni ya gũkia njohi ya East Africa Breweries Limited ĩronire faida ya ciringi bilioni 12 na nĩ kuongereka cirongererekire na 12% na mũndũ we na tũshare kuo rĩ nĩ irongereirwo nĩ agacane gĩa gũthũkũma ciringi 8 ndamũria mũgũre cia kũndũ ta gũkũ mũkĩngararia rĩu mũndũ wĩna share kwa brewery o share ũkũ nĩo ciringi 8 marathondekire faida Njoroge faida 12 billion East Africa Breweries Limited CEO wao etagwo Jane Karuku na neno ti faita ĩrĩa ĩragwo atĩ ndĩrengetwo igoti ĩno nĩ net profit net nĩ kuga nĩ marĩhĩte nginya magoti mothe ma bũrũri nĩ marĩkanĩtie na bũrũri rĩu nĩ kanyamũ karĩa investors tũgũikĩrio atĩrĩrĩ arauga atĩrĩrĩ John Karuku CEO wa East Africa Breweries Limited arauga njohi nĩ mũrakunda wega Kenya Uganda na Tanzania they have recorded growth recorded growth rĩ nĩ kuga atĩ nĩ andũ nĩ maranyua njohi nĩ mũrakerũra mũgũkunda mũno brewery nĩ yatura mbeca nĩ ma-advertisaga ndaigua nĩ kũrenda kũreho watho wa kuga atĩ matika-advertise nginya aya magĩthondeka njohi njega kana gũtirĩ njohi kĩrĩa njohi rĩ ũrĩ wacemania na rori ya njohi ĩgĩtũgũga mũndũ no nĩkĩo kwagĩrĩirwo gũkorwo na kĩrĩ to responsible drinking ĩyo nĩ haku mwenye nĩkĩ kĩũru nĩ njohi kana nĩ mũnyui mũndũ ũrĩa wanathoma kana wanathomithio nĩyo kana wanekwo atĩ nĩyo rĩ angiuga ũndũ mwega mũndũ wa kwao kwanakorwo na thĩna nĩ ũndũ wayo rĩ angiuga ũndũ mũru koguo rĩu so it depends on who you ask no hena ũndũ Madam Karugu aroiga Madam Karugu aroiga arauga atĩrĩrĩ brewery nĩ ĩracindana mũno na proliferation of illicit alcohol ĩkona njohi mũno cia ibango nĩ iramagia mũno thoko-inĩ na icio cia ibango nĩcio njũru yes ndũĩ rĩu niĩ nĩ ndarĩkia wĩra wa ũmũthĩ ndwarĩkia wĩra
gacoka sade kuria ngogoyo thaa mugwanja kuria Inoro FM thutha wa mohoro thaa mugwanja tucemanie tutatie ngogoyo kama wala netia njira murio to ni arathoma university hau hako goitha goithio mathomo ri hako muteithia muno ni akuigwa honokeirio kanyamu pro Karanja wa Mĩgaa Golf Club aranjira ngeithiria Kamau ndageitheka pro Karanja wa kuria Mĩgaa Golf Club njira ngogeithia muno na Githambo the Mango Farm anjira ngwire ukienjoy Friday yaku thank you ni ngumikenera muno nguhoya Ngai agitire kuria ngukorwo ngithie na agitire na njike maundu mekugocithia joka wake thugundiri njira ni ukirite muno mena mashawa amazing ati Kamau amenyamaza sana joka ni twathane hwaini ni twa no njuke Githunguri unginjira haria mucamanagia Githunguri ri no njuke turie kanyamu na hau no amukira gethi cia Bishop Mwai ni ndamukira wa Jesus Wina kuria Roysambu Sante Dugu Bishop Mwai mundu wa bata na turaigire commission ino ya irathondekwa ya kiria kwe hapo aneo hau akorwo hau Mwai Bishop akorwo hau Mwai kwe hapo akorwo hau urushe macho yetu hapo akorwo hau no maitho maito hau Bishop Mwai hau commission ino akorwo hau na ndetoiha ndetwari hau Njoroge ndetwari ha nijetikiria ngoro na mundu gwitwo riri Samuel Mbugua wa Kiringa uyu akoragwo CEO wa kambuni ya wendia ya migunda itagwo Silver Seed twarikania na Mbugua wa Kiringa ri no kwa ura ici cia thuti njikire nguo cia mathako nambari ngapi mgongoni 10 mgongoni ta muthakita wa Pape Sarr araingiririe bao njaga muno magithaka na timu ya Arsenal warikia gwikira cia mathako wingire thiini wa haria dirake Inoro Rushini Stadium ona kiratu ni kiroiga ona kiratu ni kiria kia Messi kiratu agikoro no kai sports ni mu maundu manyu ni magirire biu ri rutu no nginya ndugithaka na thuti andore mu kate sports ni mwathire wega ithu ucio ni gucoka thie kuria Mioro nda wa ACK wa Mioro tukimagaria baba wa Joel Mushembe CEO wa Global ni shabiki witu muno kuria Mioro kinya ndumiriri ciakwa